Wagi wa kuria giko gia kioro hamwe na giko kingi gibati guitirirwo ni undu umwe ukoretwo gitiga muingi uri hatika-ini ya kunyitwo ni mirimu mingi iria yumanaga na giko taũni-ini ya Narok. Taũni ya Narok ni ikoretwo igikura na njira nene na andu magakorwo makiongerereka muno, nayo mikawa mingi ikerikana gukorwo ikionereria giko rũũĩ-ini rwa Narok. Mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ andũ erĩ nĩ makuire thutha wa gũtuthuka kwa mũrimũ wa kũharwo gatema gũkũ makĩria ya andũ 50 magĩkoma thibitarĩ. Samuel Karugo ũrĩa ũkoretwo agĩthambia ngari hakuhĩ na rũũĩ rũrũ rwa Narok akiuga matikoretwo makiona ũteithio na maikia makaya mao. Mguu imeanza kuharibika chini juu hiyo maji. Tunatokea vinonda kwa mguu juu hiyo maji. Sasa tunaomba tu serikali tuangalilie, waje kutuchafulia juu hata maji imekatika. Sasa maji yendi sasa ni siwe joto natumia. Johnny Jega ni umwe wa aria makoretwo makirima akiuga rũũĩ rũrũ rũkoretwo na gĩko kĩingĩ ũũ atĩ matingĩitĩrĩria mĩmera ĩrĩa mahandĩte mĩgũnda-inĩ yao, kuona ene mĩkawa mahingũragĩra gĩko kĩao ũtukũ wa thaa 8 gũtarĩ na andũ. Sisi tukiamka asubuhi tunapata maji ishaharibika yote, imekuwa hatuwezi mwagilia miti maji, hata samaki zimekufa hapa hivi. Maji pandele chini huko ifiki, kuna watu huo hii maji inasaidia mimea huko chini huko hakuna. Tungeweza kuomba serikali yetu na wananema watufungie hizo mahoteli zote ziko kando kando ya mtoni. Wao ndio wanafungulia sewage, hawachukui exhauster, atizikuje zichukue sewage wanamwagilia kwa mto. Mũmbunge wa Narok ya Rũgongo Moitalelo Olekenta ni acakaĩte ciĩko icio gũkũ akiuga nĩ kũnyitanĩra na mũingĩ wa mwena ũcio kuona mĩkawa ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonereria gĩko yakĩtwo kũrĩa ĩtagĩrĩire. Totally understand there is a particular person who has a hotel, not just a hotel, a mini town or a mini slum somewhere. He keeps pigs there, he keeps cows there, and then all the raw sewage from the hotel is actually piped into the river. Ihinda-inĩ o rĩu Kenta nĩ orĩtie thirikari nene gũthiĩ na mbere na itĩna rĩa kerĩ rĩa kũhamũrithia arĩa megwatĩire mũtitũ wa Mau nĩguo menyererwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. You cannot just get into a forest, subdivide it and purport to give yourself a title to something that has not been alienated or set apart. So I think the second phase should start. And I would also like to call upon the Minister for Environment and Forestry, Honorable Tobiko, to move with speed and keep his word. Thirikari ya Kaunti ya Narok unyitanĩri-inĩ na Rift Valley Water Services nĩ maigĩte keheri-inĩ ciringi bilioni 1.7 cia gwaka sewerage ya kĩrĩu. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gitau, niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri.